ni ceceni ya Inooro TV. Mwiroreri itikira ngunyite ogeni na ngugeithie muno makiria nigetha ngwire karibu sana thiini wa thibitari uyu wa Santa Mo Specialized in Surgical Hospital gukugu mwena wa Keno mwena wa Murang'a. Na muthenya umuthi ogeni uria tunyititwe ni ogeni wa kuingira thiini wa theater na nigetha tuote gukorwo tukirumiriria maundu maria mathiaga na mbere. Ni ukuririkana ntwaheirwo rutha rita ria mbere na magituonia kuma uria maharagiria murwaru kuingira theater na nginya maundu maria mothe gwikwo. No ningi hindi no theater afataranagia gukorwo akiheo dawa nigetha agonio na process iyo yothe ndikoragwo huthu nio turenda guthoma muthenya wa umuthi. Watho wa mbere ndaheo ni ati theater gutiaragio muno koguo muthi ndugukinyona ngeria muno ta studio ona ningi gutire kuhuta hutia indo. Na watho wa gatatu tutingiingira na iratu iria nyuma na cionja koguo ndukireke ndute turatu njikire cia guku theater iria ndaheo nigetha nyingire nawe ngunyite ogeni tuthome hamwe. Sawa sawa, karibu sana. Well, nidaingira na nidakinya na kwiragwo mukino uyu kana uhoro mukino uyu kana uhoro wa mbui witu niguo umuthi Dr. Karanja reke tucenjie tondu riu mukio uyu kana uhoro no uhoro ria koragwo kuguo niwe urabatara gutaririo nigetha nake mwiroriria hote gukorwo akinyita maundu maria marathie na mbere. Ndakorwo ndakuhutiria ndakwira tu thiini wa thibitari wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital uria ni gikiro kia level 4 hospital we gukugu mwena wa Keno na ni gukugu farafara ya Murang'a dauna iretwo Keno Murang'a road. Good. Na ni gatho ni tondu wa gutunyita ogeni ni twiriga guku gwicirio no ngirora roguo machine cito ni ukunio ni kada cito cia kamera ikunia ati ni turi tuoka guku na tugakorwo twithiete no na ni twarikireko ni tugucoka ihinda ria keri na kiria giatumaga tucoke nigetha tuhote kumenya atiriri fine murwaru wa thieta ni haririo na hitari nginya mehariria mothe maybe ni arorirwo na ni erwo fio ati ni gufatarania guthinjwo. But then after that tuoka hahari hari andu afata mariganagira muno na niwe ndagitari uria twina ke Dr. Karanja dikwenda gugwetaritwa riu dikerume anesthetist. Thank you ekago guraigwa na riu turenda kumenya mutaratara wa kugonio uhanaga atia preparation maundu maria mothe murwaru ekagwo niki githiaga na mbere na uria wirutire orona kene atuhete rutha rwa gukorwo tugithoma nake etagwo Amos koguo twi haha na nigetha tuhote gukorwo tugithoma twi hamwe. Thank you ndagitari ni tondu wa gutunyita ogeni. Asante sana. Jokia ngatho muno kuri timu yaku wa Boy na Royal Media as a family ni undu wa gwitikira guka guku ringi tunyitanire kwiragwo githomo gitire muico niguo na andu aitu meragwo moraga ni kwaga umenyo guoya uria tukorwo twina guo mundu aigwa ni guthii theater ucio niguo ringi utuhitagiria na ni wega uguo turarania tondu guoya ucio tukuhota kunyihanyihia na mundu ona ni uthondekani o tori ungi ona ungithi thibitari yo ni guthecwo cindano ona yo irugo otoria ucio nake wathi theater ona gate mota egutura ena ruo no ni gikiro kiagirire tondu ndagitari ni arorete na kona njira ingihota guteithia mundu ucio na ature utura wake ura wagirire no ekirwo operation hiyo niguo. Karibuni sana. Asante. Well, hitaringi no turirikanie theater briefly rohanini na nigetha tuiririkanie kuma murwaru nigetha nginye akinye gukoma hau tukiri atia process indo ici turona guku guo maundu macio mothe ni mariko. Thank you tugayanie process ino maita matatu. Tuge hena haria hetagwo outpatient hena maria mathia na mbere hau outpatient na nigetha murwaru ona na ndagitari wake menani atiriri diagnosis yaku ri kana murimu uria urakuria ri niguo uyu nigetha hote gutungata murimu uyu ri nigo kuadmit ward ngorore we ward riu nigetha nguhariririe uria ngagutwara theater turute murimu uriku ucio ku ithu ha tu stage ito ya muico ya komukira murwaru uriku ni mira outpatient agathie ward yako agatungatwo ku
nigetha oke atukore na ithui turikanie nake guku ningi tumucokie wothe then he kaundu ndanyita kega muthikiriria na mwiroreri ati ni hari murimu utekuhona na dawa ni hari murimu utekuhona na cindano murimu umwe ukuhonera thieta kiria kirakuria thiini kiruto niguo riu ri hakiri na makinya maiganona nigetha ume outpatient uthie thieta ri ni ugereirio lab kana wagerio x-ray nigetha ugikinya wondi ri investigation iria ciagiriire ciothe ri ni irekanitio nacio na ndagitari ni arikite gutua atiriri operation no makademike hena maundu maria twitaga baseline na investigations iria ciagiriire cia lab ta gutire mwaru no mwe niguo wagire no guthie thieta atambite kumenywo ena thakame ya kuigana kana ndari system cia kesho igitahita higori ni iraruta wira wega kana itiraruta wega iyo ni preparation ya iyo ni preparation ya mwaru tureka turio kuria nja akikonda ina thakame njiganu ri ni makinya mariku twagire ni kuaya haririo tobe tumenye thakame group yake ni iriku tumeta blood group iyo tobe tumenye ni iriku kuringana na level ya ena yori tutugaga muraru athithieta ri nyamu iria twitaga HB ri kana hemoglobin levels ri ndiagire no gukorwo ithe wa 10 kuringana na githimo kiria githimaga yoyo nake woka ene arabatara guthie thieta na yake ithi ni abe ahangirwo thakame ibildo ya bekinye that minimum level ya 10 niguo no ru ha hena kachi ege yandiko ni emergency ri ogwika atia twasi murege ni mutumia ni mwana kuheagwo ni irire thakame ni thire thi and the only way ogitigiria kura guku ri ni atwaro thieta niguo iyo ni classify as an emergency na emergency no gihota gwetera gwetha thakame so ni initiate mechanism ya gwetha thakame kuma kuri facility ile ingi makome na thakame na inyi omugikinya ikinya riagirira gutigithia kura ku nigetha mundu ucio muhonokie muoyo so arwaru najira ingi ni kuga atire tuko twina arwaru mithemba iri ya guthie thieta iyo tweta ya emergency na ici ingi twitaga elective cases elective cases ni ira uthia ukaigwa mundu ne arathire aria ni ugatwarwo thieta akabukwo ni themba ya mwaka uyu that's an elective case kana no go not next week that's an elective case no ni haringe ekuma outpatient straight to theater to an emergency preparation ici tikihanaine uyu wa emergency ri ono ngithio kore HB yake ithi kana ko ringe hena kaundu kangi kangigiria ndui na option na ndikio o to tukiaria ni kuigwa tugisaina ngia nyamu iria itagwo consent ri no magatogi classify how niko this was an emergency atena tutia ino teithio ngetungia hotete ku offer ino ni elective no makatumi from A to Z to ni turoraga riri ni tweka macio mothe outcome itu ni iriku tondu we all want karithi othe twenda kuyana a positive outcome niguo positive outcome ino ri ikureho ni baseline ni twikire haria cegutigira ni twa stabilize mwaru wega niguo ena thakame ya kuigana blood pressure yake ni njega system cia kisho thina ruta wira weight is very important ni ndu wa calculate dosage ya dawa iria mundu ucio kuhe tutika twikirite tukurehe thina na kumwoverdose koguo mundu wina kilo nini ekuhuthira dawa nini ya kugonia ni agire ni ahuthire dawa nini tondu mwire wake naguo ri noguo ora metabolize dawa iriku aria tungu ri ne maguta ni makome maingi mundu ucio dawa ni akuhuthira nyingaingi no na gukira gwake no ari kaikara tondu dawa iria nyingi tiguru kwa maguta-ini mwire ugathi mebreakite kahoro ni ukoro ucio ni akoma gukira ria utoima ki utoima na kilo icio niguo murwaru oima outpatient atwarirwo nasira ward nake ni atigire murwaru wake ena maundu maria mothe magirire nigetha nake ndagitari aige murwaru wakwa ri ndiramu operate ndaciganona na ithu tureherwo murwaru haha riu na ithu tutigire ati maundu maria magirire ri mareka gukuria ri ndi mutware hewa na mamari uria magirire
togo ngogwetete tutingiteka kuya muroru wena HB ya the wa 10 tondu angihitia a bleed hanini nitwamuikia itu a crisis niguo na crisis ire nene umenya blood volume yaku ri ni ehulaga blood pressure yaku so volume ina angihitia a bleed ithie ndio sababu ya na issue ya ku control HB no itumaga uko breathe ora breathe tondu ni akuaga riera riu in fact gore hara so na maita meri yes ni rageria go circulate ga thakame kau kanini keho na ni rageria go supply mwili waku na ka oxygen kau kanini kahota gukua all right yes so it becomes a bigger crisis now ni ekiritwo tubetaga branula kana na iko kehudhuria githuku kihuthu tukamita align line ni ule ungehota ku access system yaku ya thakame tondu rigi no tuone blood pressure tayo ni ambiria kugwa shida ni wekiritwo hau ri ni tukuhuthira gwikira kia twagirwo ni gwikira nigetha blood volume tugerie ku boost ku boost blood volume no boost na njira igiri aikoni uma na thakame ikuhariririo yake ri no mwikire angiko nduma nayo ri mai onaga ma thibitari ni mutuhuthagira tama thutha waku yes ni mutuhuthagira tondu mekuritainwo ni mwiri blood volume ile ikagwa igecirculate ya thakame ri ikoni build up tukahota gu sustain the blood pressure dikana tuthiete wega nya hau gutufio de gutupio ani tukinyagia mwiro reri ni jo twi hamwe na ikoro hitare gene uraria piroro bethe kigamene no horo watita 22488 nigetha tutiga gutike na thutha hena system ĩngĩ twendaga nayo kũmenya mũno yes ĩtagwo ya higo higo nĩ ciraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire tondũ higo ici ndagĩka ya mũico rĩ ndawa iria nyingĩ tũhũthagĩra citeagwo nĩ higo kana irutagwo mwĩrĩ-inĩ nĩ higo aidha nĩ higo kana rĩngĩ nĩ ini so system ya higo na ya ini twendaga kũmenya nacio cihana atĩa so he test ĩtagwo ya liver function test na ya urea and electrolytes electrolytes ni she regulatagwo ni higo na urea icio so agiko system yaku ni njaga ndikuga ndawa ona twakuhe twina wira muigani watiriri higo ni kuruta wira wacio ndawa icio citikurite ino thina wa mwiri kuo tutikuya no overdosage kana toxicity ya ndawa icio riu na rio ndikinya ni twenda kurora muno ni twenda kumenya ningirire mundu ucio ri general shape yake ri ako sawa tono ko system cikire wira wega no ile twitaga normal posture kana standing ri ikona wena ici kana ringi mundu ringi ni paralyzed ringi mwena umwe kana ringi half maundu ma mithembe nigetha tondu hindi atwa kurehe theater ukiuma wagio ni kuma uri orokire tutikeranaga atiri mundu uyu maya marokire theater so there is that general assessment on atwagio ni uko tugika na ni mwikiraga recordini of course no mukatue mundu uyu agiuka arataria na nikio rego ni he handu ra sign consent consent ni wetikira atiriri maundu maria mothe meguthira mbere ri no wa mauna right yes we waremwo ni gwikira ri your closest person ayo ngone when o sainira mwana waku to mwana ndaikinyitie miaka 18 ongone muthuri waku kana mutumia waku na wewe hatikaine ndwahata gwisainira no moka agikira sainari we nigetha auna maundu mariko tondu tugithirie ta tutithiaga twina tukiga ati no muhaka chochote chaweza kutokea mugaga what if ni mukigaga a close ya what if exactly actually ni tukwa sezi kuma mutwe na ngiga mutwe rera kumina brain yaku ria itari engera mwana ngetugaga twathie thibitari aitwa manare na ndio ngitwara mundu thieta agiko mentally stable right so in that consent form ni uragio mental status ya mundu wake indicated was sound kana nira na weakness ya muthebo oyo nigetha ona hindi agakinya ni aroi mathietari
mental capacity yake ni ukoima kurigana na aigirira ta atari so tu no tomoro turia tumatuia tukira nigetha mundu uyu akingira thieta twina wira muiganu niguo mundu ucio ni mwega kana mundu ucio ena wathi uyu kuona akima he tutikanorio wathi ucio okire naguo kundu kuriku tithi twaurehe okay twina ciuria wona twacokereria kiuria kia mbere mwiroreri ngwenda gukuriria tondu rona ndenda wikare ora uguo nyenda tuthome hamwe 22488 abe no itutindaga thiini wa screen ya kuru 24 hours kuga ati ni uhetwo ruthara wa gutwariria uria ndagitari Instagram ugithie thiini wa TikTok ugithie thiini wa YouTube riu ni tucokete gwikira tabarira ho thiini wa views sasa na ona nginyagia ugihota guthie thiini wa Citizen Digital thiko ici urahota kwirora TV yaku thiini wa thimo yaku maundu macio mothe me hau no ningi nginya thiini wa page Inoro TV urona cio ukihota gutwaria hamwe na remu tukoraga ci thiini wa page to binafsi karibuni na nigetha twote guthoma uhoro wigie theater process thiaga ate koguo tugicoka ni tukuria ndagitari atiriri fine tariu Dr. Karanja ucio ni ndagitari wa kugonia mundu wa kugonania fatarite gukorwo ari na ikiro ire kuikinyanire ningi ni maita maigana kana ni mithemba iri kuigana atia ya kugonio no ririkane tutinahutia hare ha emergency oronaho no tukwenda kuhamenya makiria koguo ndugathie hanene turacokererio ro tu thiini wa theater nikio tutaranegena gutinegena gutita studio gwito guko ni kwaria na meheho ni tukushokereria Kodo guku ni gwakura na reti tamaka aya we guku gwacirwa GP ewama Properties Limited eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamahete itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibirikani Ikajiado tore thimu namba 0720769999 kana utuchere ofisini citu Kiambu Town Trada mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka Adwago kugicagi kwanyu ni makwendete andu magirirwo guikaraga kuria riu maronio wendo muingi ti kundu kuria matarendwo niguo ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gwikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mauge giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bururi-ini na nja ya bururi. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mugure wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbitika iharo-inĩ muthenya wa gatano tukuige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thiini wa Inoro TV.
mwiroreri twi gicunji gia keri umuthi ni ngwirire guku ti studio kuria ndiyathaga uguo kehata tukanegena guku ni theater ningi twi thibitari-ini wa St. Mo Specialized and Surgical Hospital ni guku mwena wa Keno Murang'a County aria matuhete rutha nigetha rita riri ria keri tukire theater tuke na nigetha tute kurumirira haria twatiganirire nawe atiriri mundu ni oka ni aharirio kuingira theater ni ro maundu maria enamo fine ni akinya gwikwa operation tondu ndagitari Karanja twira atiriri twina ihonia maita matatu kwena kuria kuhoya dawa winuke uhone ogie gubatara shindano ainuke ahone no wa gatatu murimo cio no muhaka uria thera ukahiu handu mwiri-ini na ucio ni guguya turenda guthie tweheretie kuri thiini wa andu ehedi guthinjwo ehedi gwikatia fine guthinjwo murimo guikara mwiri andu aitu hau niho ndirenda turanie riu ndagitari elective ni twameigwa koguo muhariririe kahinda karaya koguo ni kindu ginya mundu cio ginya meciria riu ni amenyire na ndo ni mamenyire ndenda high emergency kumenya atiriri ndagitari ni emergency maybe probably mugigathima blood group mugigathima atia mugikehariria thakame hana hori hatimutishaga thank you Abui ni handu tungiwa ni hari stress ciaho tondu in the first place muoyo niguo koyo na bata na maria mothe tuko tugika tukwiteka tugeria ku preserve muoyo emergency ni agiuka rigi ni ta accident yugo kana ni andu mekurwaga ni matemana kana maundu ma mithemba te ta motorbike kindu kia mbere mundu akinya bleeding nio the worst enemy ona kaba woe rurigio ruothe kana kiria kingi ukuhuthira aingi uguo utigire no control bleeding iyo ukika uguo ri nake uri ungi ni thakame atengeia lab uri ungi nake ri ni maya rekira uri ungi nake areka kaundu karia kangi nigetha within the shortest time kahinda karia ni muno kangihota kuhuthika ri mundu ucio akora ni ahana ta stabilize na riu ethieta accidents kana emergencies iri itire goja oria uguikara nayo gatara ucio ni mundu wate so kaba mundu ucio gukinyite ati ni athii na njira ingi kana ni athii mwikite maria mothe magirire maria tungiga possible yes hau ona tutiranaga consent yekuma ku asha before twishire horo wa consent tambe twishire mundu uyu tukumwikira atia kaba twiranagia atiriri tutiuma no ndungi tungigwikite and by the way ona watho ni gwitikiritie na kinya ona ungithikiria nginya mawatho mamwe ma bururi ni twiritwo emergency wambe umesort macio mange makiri mokage thutha-ini ideally ugo tukuga horo wa elective cases angikorwo mundu ndai na thakame ri ni aheagwo time kinya ya guthie madonate thakame meke atia nigetha tukwa twirindi but when it comes to an emergency okuria guothe thakame yako matutienda kumenya nigetha tutigirire mundu ucio ni twa save muoyo wake no ko ringi ni mutumia uraheo mwana yes na ni guthukire niguo turanagia horo wa thakame twithieta tondu ringi ni nyungu misbehavior twithieta ni turanagia atiriri mundu oima na thakame igana atia mundu uyu ri ni nyungu ikurutwo kana gugikate no kana tuge tarigini ta ectopic pregnancy yes okay and by the way no agani kugweta uguo ri an ectopic will take you mathaa manini muno akorwo bleedite akarekia tondu menya hindi ciothe nyungu ya natuika ni atuika pregnant kana ciiga icio thakame yothe ni haraga ta yarora hau mikihaga ko yaramite kwaramira ku very huge volumes kahindi ya rupture uguo thakame itikate no riba muferethini so atiri ndoi na time ya kuga atiriri ni tuku organize thakame ni tugwika atia ni tugwika ni uthie ino ni kuthara waresti bleeding iyo kana wohe haria bleeding iyo ima riu turanagia he riu ndaroira ringi atigitie thakame igana atia na tukuruta thakame ku that's why we say this is an emergency, cannot wait right? It is an emergency. It is an emergency. Yes. It cannot wait. On a protocol icio nyingi ri how tutina time ya gucirora no haria twiga atiriri Wambui we ni fibroid we nacio no turite nacio tutingitega gutwara dieta maundu maria magirire matakinyanire
o ni murimu menyerete na wikaranĩtie naguo nginya mũgatiga kĩndũ kĩmwe naguo. So we can prepare you kahora nginya tukorwo twĩ safe na we safe. Yes. Good. Nĩ tuoka twa gũkora. Tari for example nĩtũkuonete ndagĩtarĩ George Karanja ũrĩa wa gynecologist auma gũkũ nĩ twa gũkora ũmũthĩ na hitarĩ ngĩrĩ mwe ndũkoragwo wĩika. Mũkoragwo mũrĩ team ya tandũ aigana nginya nurses arĩa ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩtwarĩ nao. Yes. Thĩinĩ wa theatre rĩ surgeon ũrĩa wĩkuo nĩwe tuga is the head of the team. Tondũ mũrwaru nĩ wake no areka procedure ithuĩ yangi na ithuĩ o mũndũ ena rũhonge rũrĩa anyitĩrĩire. Ndĩ haha ũguo nake surgeon arĩ haha nĩ tũranie operation nĩ ĩrĩkũ, nĩ ya kũgũrũ nĩ ya guoko nĩ ya nda nĩ ya mũtwe tũbangane tũgwĩka ũũ niĩ njĩke. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ hena nurses arĩa meho arĩa mekũmũbangĩra nake indo iria arabata. Surgeon agĩrĩirwo nĩ gũka possibly kitie moko mehuko akore metha yake na indo iria ciagĩrĩire ongone ndigi cikuhuthika ongone kirabatarania. So hena theatre technician theatre nurses eri ona makiria tondu always surgeon ego scrub egwithamba ake drip akikira mekiraga mwena ũyũ nginya arabatara mũndũ wa kũmũteithĩrĩria etagwo assistant. No akorwo rĩngĩ nĩ nurse nĩ assistant nurse nĩgetha ahote kũ-assist surgeon wake. No akorwo mokĩte me surgeon erĩ at the end of the day primary surgeon ũmwe ũyũ ũngĩ nĩ kũ-assist ara-assist. O hau ũguo rĩ hena ũngĩ twĩtaga instrument nurse. Ucio nake no akumenya haha nĩ ndĩrenda ndiga kandoiga atarĩ forceps ndĩrenda forceps ya mũthemba ũyũ ndĩrenda magathĩ maya ndĩrenda cindano ĩno. Ucio nĩ wĩra wa instrument nurse. O haha ũguo rĩ harĩ na ũngĩ nake twĩtaga runner nurse. Kĩrĩa kĩriganĩre gĩtanekĩrwo haha rĩ runner nurse nake nĩ ateng'ere harĩa kĩrĩ. Nĩ tũrenda kĩna agateng'era kĩu akarehe, nĩ tũrenda kĩna agateng'era akarehe. Na hĩndĩ ĩyo timu ĩyo yothe ũguo rĩ ũrĩa tũngiuga nĩwe ũmĩrũgamĩrĩire rĩ tuga nĩ surgeon ĩrĩa wĩho tondũ surgeries nĩ mĩthemba mĩingĩ o mũndũ kana maũndũ make but the lead or the head of the team ni surgeon ureka operation hiyo. Rĩu nĩ wenderenda tũmũrĩkie ũmũthĩ na nĩ weka wega mũno tondũ nĩ twagũkinyĩrĩra agonania kana umĩtire anesthetist. Yes, nĩwe ũcio nĩgetha ũkorwo wĩikarĩte hau ũtũrorere mũrwaru agonio akinyanĩre okire ũbatarĩte gũkorwo ũkinyanĩirie ikĩro irĩkũ Dr. Jeremiah? Thank you. Gĩkĩ ĩno nĩ training hotel ĩngĩthiagwo na basically initially yarĩ na 2 cadres but right now hena cadres ithatũ. Twĩna the degree holders nĩ metagwo anesthesiologist. Acio nĩ the qualified MOs mũndũ agathi aka master nake. Haya, the next category are the clinical officers. Mũndũ nĩ qualified na diploma ciake agacoka agathi aga specialize ageka anesthesia hiyo. Then there is the nurses also. Yes. On the nurses now no mareka course iriko. So all there like in another lineage all the new classes Casino is within my reach. Is not within my reach. You refer to the next. So it is a way ya design ilo ya gutuma services kwa cie available almost everywhere. Tondu kona urika na hau thutha-inĩ rĩ thibitarĩ iria nyingĩ citiakoragwo ciĩna anesthetists. Anesthesiologists are very few. Anesthetists were the key. No now shortage yao rĩ ĩgĩtũma kinya nurses no maingĩre ki. So now you have 3 cadres arĩa marutaga wĩra ũcio. Na nikio kuona almost every hospital wathi kũrĩa rĩ they have somebody to take care of their cases. Okay. Haya, rĩu rĩ nĩ twĩragwo atĩ wathiĩ theatre murata waku the best friend niwe ndagĩtarĩ wa kũgonia. Wa mbere kĩcirani rĩu
experience tereke njuge ya my mom agicenjiru nyonaga ni nyumukaga maybe yes ona yakwa kiumbe by the way ni nyumukaga nginya gutwariria yes ndagitari uria augaga ndona 1 2 3 na ni ndona ni urito guthinja just get ready ni gutuma mundu keke agethira taregi we ukamona hana marundurundu ukigonio rundu kumona but inywe your job is very vital na Ngai amurathime koguo on behalf ya agonania othe aria maratwirorera Uma represent tuambie asanti. You become friends to the patient. How kumoro haria wodi ni nyumuka gutariria murwaru ugeko tura expect you na ginya wikarite haria tukoraga tarigi ginya no wikarite murwaru no kamenya ati ni mithemba iriko ya kugonio egufatara gukorwo agikwo. How does the process go? No agweta wega hindi ciothe murwaru akinya no athietari atiga gutuika wa surgeon hau akoerwo riu ni ithui tondu hindi ria murwaru ethieta surgeon ya concentrate na kahiu gake ta operate no mwiri ucio ungi wothe ri ni watigirwo systems cia mwiri we wagio no ku make sure ni ra function uria ciagiriire agiko hena ni red alert when ungemenya surgeon ndangimenya so from the word go twagiriirwo ni tuthi twambe tuone mundu gitanda-ini na twarangie nake na tu wa mbere mundu wothe wagweterwo thietari guoya ukoe mwingi muno in fact all the my blood pressure ikawa iguru ni undu wa they go into an anxiety state so ideally twagiriire twarie na murwaru witu kuma o hwai na o hindi yo ri ambiririo dawa akoro sedated kiasi nigetha o depress meciria macio maingi anxiety umwehererie na onongo agukathie ta mundu drowsy ri we know the reason why na kahindi ogushuka wa muthima pressure ri iko stable sana no uyu wa subject to nothing araria ya kakastos ciake ni kuria angimonaga ndathithie ta ndi kundi kuma riu mundu ya nginya ni acienge akuma thieta kungi karatea maundu ma mithemba riku ndathinjo gwikara wodi no thi mieri igana ndainuka mucii ndiri wira ndirutagira riu ugatarania maundu maingi so twaria na mundu a day before to address issues issue o hindi yo ri ni twakimenya site ya operation ni no reke tuge atiriri uria mwiri uthondeketwo ri niguo utungaidaga tariu he nigetha tuge tuguthie iyo rega ya gutheca mugongo kana tuguthie ya gukoma biu ri etagwo atia katuririkanie ndagitari ya mugongo itagwo spinal block because you aim ko block nerves ona murwaru itu no ikarethi atuone tugutheca mugonjwa umerara sana amuka kidogo tutanatheca murwaru twira ni atiriri nerves ciria ciothe cioparitaga mwiri ri ciumite imwe kuma tombo-ini iria ingi ikoima spinal cord no he area imwe tutendaga kuhutia nerves iria she supply the diaphragm ri diaphragm ni nyameno ya breathing iria she supply the diaphragm we keep away dawa na hide wa mitheca tu ya thi ku affect the nerves nerves icio ciatuika affected citikuruta wira ringi na nikio ono gitemo kana we kwatia do ina sensation muscles ni flat haya dawa no tugi mitheca iko iguru makiria ri mahare yagirire ri ona muscle ya breathing ri na we gutuika flat so you not be able to breathe ugeremo no kuhia na gitutia ikuraga so that is one factor ila itumaga tugi atiriri condition ino ri tutigota kuhuthira spinal block no tuhuthire ino igi general ndebere tugucoka tuke thiine wa gicunje gia kere nigetha turore atiriri hi taringi surgery yaku mwiroreriri ndagitari egucagura iriku ni uri rutha rwa gwicagurira hi taringi agikorwo ena cio guku no atunirie imwe mekagira mundu haha uguo ugakoma ndumenyaga kuria angi mainagira mundu karimbo ndi kana ndagitari Jeremia ni inagira mundu karimbo ugiukero tare imwe nginya 10 nigetha mone nginya ukinya
kinyaha na mahinda magukira nigetha riri tugenda kahinda ga kwihoera rutha nigetha turihe ringi thieta tuge atiriri ni turi ukahindi giturori horo igi complications no tuka twashirikie sawa twaga twihoire rutha tene ni tuga kwihakanirira ni tugucoka mwiroreri thiini wa gicunje gia gatatu tugathie haraya. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K ya school fees can find you anywhere. 500K can hit your MMF anytime. 1 bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. This is the second time drakoria. Guthondeka itura riri rihurite aguru kitiguo. But joke sure, you know, in a marriage, heure modu magiru ni kwariririo. Ugu ni gutira uga eke ngukwerethera ini na ni ndakuria na ngikwariria kahora njo ngikwira atiriri mother ni childhood friend of mine. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thiini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro hwaini. Ndi mundu uria wahirwo ngiri 22 cia nyota. Ndiroka ndiambia wira kwendia tumatunda habara. No riu kori horo wa ukiro muthi. Mbeci ciothe ni ciathirira. Riu ndatigwo itari onake. Ani ndirarigo ni ciake turakiheago. Ochoria githura igia 45 gutara hathara thutha ifada ciao kumomoro ni ruhonge rwa Kenya. I find that you are hereby sentenced to death. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of execution. Igoti gutwira Julius Macharia kuragwo thutha wake kuhama kairetu ka miaka 7. Atongoria a Nairobi kugayukana iguru ria ngwataniro ya thirikari nene na kaunti ya Nairobi. Na family iria endwa ao moreire Russia kuria thirikari maheaja cioria mathire bururi-ini ucio. gicunje gia gatatu mwiroreri witu thiini wa thieta nikuo turi guku ningwirire ati ni kwaria na miheho ni amu turi na andu angi thibitari na ni rutha tuhetwo ni thibitari wa Santa Mo Surgical and Specialized Hospital ukoragwo guku mwena wa Keno guku mwena wa Murang'a County barabara ya Keno Murang'a ukiambata uguo gutiri mugikuyu to Ikeno twina ndagitari Jeremia na ni mugonania woma na riu uguo twina nginya imwe uria wirutire nigetha tuthome nake muthenya umuthi akorwo ni hindu anyitara hamwe na ithuĩ utereirwo tondu tuthomete maundu matiganite process ithiaga atia kuharirio kwa murwaru uyu nona nginya ati twero ni kuri elective emergency githitiguo riu tukite turoka haririri ni mithemba iriku ya kugonia na ni twacoka twero atiriri mukugonia ri akorwo akinyanire ikiriro ko to mundu ikirite kabuti ka white apana kwaja inspector karudaririkana ati umuthi ni njirirwo ati thieta gutikoragwo na uhoro wa white coat niki gutire tondu ina ko njira imwe ya kuonania sterility ukiingira thieta
condition nĩ ciacenjia thieta yagĩrĩirwo gũkorwo sterile tutikwenda mũrwaru ũcio wa operate atuĩke areruta infection gũkũ so nĩkĩo icio citũ tũraciu ciĩna gĩko kĩingĩ ciĩna germs nyingĩ ikuĩte tũgacitigana nja tũgekĩra iria cikoragwo ciĩ cia gũkũ. Number 1 mũrwaru no ecagũrĩre mũthemba wa kũgonio ũrĩa kwenda nĩ ndona ũkĩenda kũnyonia practicals iria gũtuonia na mwĩroreri na hihi tarĩngĩ kũringana na harĩa arathĩnjwo nĩho hekũdetermine aragonio we wothe aragonio nuthuwe kana nĩ kũringana na maũndũ marĩkũ na kũgonio gũkũ na kĩgonagio rĩ na nĩ ũkinyanĩirie ikĩro rĩ ũtwĩrire harĩa atĩ gũtirĩ nĩ mũtigagia kaũndũ getagwo what if o tore twĩragwo atĩrĩrĩ hitha tũbeca tũmwe na haha tumia hithaga na tũbeca twathi kũnjũ njũru tondũ mũthenya no age kũinũka ũgũrĩre ciana nyeni na tũbeca tũrĩkũ rĩu koguo atĩ ona nginya thiĩtarĩ nĩ maugaga atĩrĩ nĩ kũrĩ what if nĩ wĩkire maũndũ mothe thiĩta nĩ theru toguo tuona kila kitu umefanya but ningĩ gũcoke kũgĩe na side effects or even complications of ũhoro wĩgiĩ kũgonio. Thank you. Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa twĩrania nĩ tũceragĩra arwaru hĩndĩ ĩrĩa me wodi tũthiaga kinya kũmathomithia njĩra icio cia kũgonania ihana atĩa na o hau noho twĩranaga atĩrĩrĩ harĩa mũrimũ waku ũrĩ ndawa ĩrĩa njega mũno tũngĩhũthĩra rĩ nĩ ya mũthemba ũyũ. At the same time ona noko kũrĩa angĩ mena mathĩna mangĩ liver no ũcio mũrehete mũno kore rĩngĩ nĩ arĩ thĩna wa pressure ena thĩna wa cukari ena thĩna wa mĩthemba na mĩthemba so hau no tu discuss agira tukarana atĩrĩrĩ njĩra ĩrĩa njega mũno twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra rĩ nĩ ya mũthemba ũyũ right. Ona agĩkorwo hatirĩ na discussion ĩkĩrĩ ho rĩ kana maũndũ mothe nĩ mega rĩ site ĩrĩa ĩraoparetwo rĩ nayo ĩ bata mũno. Wa mbere ona ũkorwo nĩ kanyamũ kanini ũrarutwo kana ĩkorwo nĩ kanyamũ kĩnene site ĩna bata mũno na ndawa ĩrĩa tũkũhũthĩra ĩna bata kũmenya. Wa mbere tarĩu teno tũkugĩte ya spinal block. Spinal block tũmĩhũthagĩra hĩndĩ ciothe tũramenya atĩrĩrĩ operation nĩ kuma mũkonyo-inĩ gũcoka na kĩanda tũgũthoma na mũrwaru right. Turarora nerves iria ciraruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na tũkerana atĩrĩrĩ ciothe ciumĩte imwe tombo-inĩ iria ingĩ cikoima spinal cord na iria ci supplyte tondũ ona ngwĩ harĩa ĩ supplyte thĩinĩ wa mwĩrĩ iria ci supplyte diaphragm rĩ icio tũkoragwo tũkĩeherera tondũ ndawa ĩno tũreta ya spinal block ĩikaraga ta mathaa matatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wathecwo nĩgũikara ta mathaa matatũ ĩgatuĩka nĩ yathira so tũngĩ happen tũhutie diaphragm nĩ kuuga mũndũ ũcio no tũmũtwarĩire handũ hena ventilator ta ICU ũguo aikare ventilator-inĩ mathaa matanyihire maigana matatũ nĩgetha ndawa ĩkorwo yathira hinya so no handũ ha ũguo rĩ twĩrana operation ciothe ciĩ kuma mũkonyo-inĩ gũcoka na kĩanda rĩ nĩ tũkũhũthĩra ya spinal block na nĩgetha tũmĩhũthĩre mahĩndĩ maya ma ng'ong'o nĩ mũtũroraga na maya ũrĩa metagwo the cervicals the thoracic the lumbar the sacral rĩu tũkaga haha he lumbar between lumbar 4 na lumbar 5 rĩ kana lumbar 3 na 4 rĩ hau no tũthecagĩra cindano itũ cindano ĩyo tũgekĩra ndawa ĩtagwo McCain right na McCain cikoragwo ciĩ mĩthemba rĩu ũngĩthoma ĩno rĩ yandĩkĩtwo heavy McCain nĩ heavy tondũ wa mĩtheca watheca cindano haha yathi yatukana na maĩ marĩa makoragwo magĩcushion the brain na the spinal cord ĩtagwo CSF cerebral spinal fluid nĩ ũndũ ĩno ĩthondeketwo ĩ heavy rĩ ndĩngĩhota kwambata na rũgongo ĩgũcoka na thĩ so kuma hau wa mĩthecera ĩgũcetwo na thĩ ĩparalyze nerve icio ĩthondeketwo ĩ heavy tondũ ĩngĩkorwo ĩ light ũndũ ĩgũcera na fluid ĩyo ndĩrĩ handũ ĩtangĩambata ĩkinye so it will give you what you're not looking for actually that will be a big side effect prostate fibroid as long as mũkonyo wĩ below nginya kũheo ciana CS nĩ tũhũthagĩra ĩno mũno wa mbere ĩthiĩte wega ndĩrĩ stress kĩrĩa kĩ bata
nitukorwo tu yakinya kuhuthira no ri nitukuhete enough fluids tayo ithutha waku tondu nayo ria ikaga no igwa muscles ine cia paralyzed ona blood vessels iria ciĩrie ori acio nĩ ciatuĩka paralyzed muscles tũrĩ cio ci maintainaga toni tũrĩ cia paralyzed mĩkiha no kũhingũka hingũkaga so thakame ĩrĩa nyingĩ uma nayo rĩ ĩkahana ta stagnate na kũu blood pressure ĩkagwa so nĩgetha to compensate yo nĩkĩo twambaga kũhe mũndũ maĩ ma kũigana at least cuba ta ithatũ iria nĩgetha ona kũgĩkinya effect yo nĩ kuoneka rĩ hena excess water area yuma thakame-inĩ igatake up that volume so we are safe na tukahota ku maintain blood pressure yaku you remain conscious throughout the procedure ona wenda gũkwaria na ndagĩtarĩ waku nĩmũkũ discuss how hona atĩa ndagĩtarĩ tũgwĩka atĩa maũndũ ma mĩthemba ĩrĩkũ you kind of nĩtwara participate surgery-inĩ yaku so ona confidence ĩyo rĩ guoya ũcio ũgũthirire tondũ o hĩndĩ wonire wĩ hamwe na timu ĩrĩa ĩngĩ rĩ noguo guoya waku ũgũthirire mostly ĩyo tũhũthagĩra kũrĩ andũ agima tondũ twana ona twende tũthecagwo no tũthece ũngĩenda but gatingĩ maintain that calmness gatingĩhota kũ maintain the calmness koguo tũmĩhũthagĩra kaingĩ harĩ andũ agima mũndũ ũkũhota kwĩra ikara wega ndĩrenda gũgũtheca hana gakoparĩti nawe na maũndũ magathira magĩrĩire ĩno ĩngĩ ya kũgonia mũndũ mwĩrĩ mũgima ĩno no ya kuonia mũndũ mwĩrĩ mũgima rĩ twĩrana kĩndũ kĩa mbere twana tondũ no ũrĩa mũno kũma control na ĩno githĩ tiguo haya operation o yothe hatirĩ ũtangĩka na ĩno ya kuonia mwĩrĩ mũgima tondũ haha we are now dealing na the brain brain nĩyo tũgonagia mathecwo kana twatheca na ndawa ĩno rĩ kahinda-inĩ ya kana nĩyo tũrahũthĩra very common ĩno yathecwo ĩno na nĩ turini ĩrĩa mũgwĩkĩra mũkiha-inĩ within like 1 minute nĩ ũguo in fact ũkĩrĩkia kũmĩtindĩkĩrĩria harĩa na syringe mũndũ nĩ acũngire arĩkia gũcũnga rĩ haha rĩu no maka tũngĩ maintain the breathing system tondũ nĩ yatuĩka yahana ta yatuĩka depressed na rĩu hau no tũhũthagĩra macini ici tũgũ-connect na macini ĩno either ongo ti procedure ndaihu no tũhũthĩre mask ta ĩno ũndũ mũrwaru egũbatara gũkoma nĩ akomire no nĩgetha tũ maintain rĩ ĩyo nĩ nyamũ within 5 minutes nĩ yathira effect yayo no nĩgetha tũhote gũkũ maintain kahinda karĩa surgery gũkorwo ĩkĩrĩka rĩ rĩu hau nĩho tũhũthagĩra macini ici ĩtagwo anesthetic machine ĩna ndawa ĩnayo haha ndawa ĩno ĩrakuo nĩ oxygen ĩno oxygen ĩyo kayaingĩra ĩkaingĩra gachemba-inĩ gaka ĩkaruta oxygen ĩyo ĩgokagereta tube-inĩ ici ĩkoimĩrĩra haha ĩkiume haha twĩna oxygen ĩno na ndawa ĩno haha no tũkũ maintain na mwaka mũgima tũngĩenda as long as ndawa yathira haha tũkongerera oxygen yathira haha tũkongerera no tũikare mathaa marĩa mothe ũngĩenda tũikare ona hĩndĩ ũiguo hena mũndũ ũrekĩrwo operation ya mathaa ta 36 rĩ kana whatever time rĩ nĩ macini citũma twĩke atĩa twachieve ũguo tondũ ndawa twĩnayo haha nĩ tũra control volume ĩrĩa tũraheana haha oxygen tũragĩrĩte tũraheana igana atĩa haha na ĩno monitor itũ rĩ nĩ ĩratwĩra naguo BP yaku ihana atĩa ngoro ĩrahũra atĩa oxygen ĩraingĩra igana atĩa so twĩnawe throughout right rĩu rĩ no tũhũthĩre mask ĩno angĩkorwo operation ti ndaihu number 2 angĩkorwo tũtirakũ paralyze tondũ hena maũndũ merĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ operation ya nderekwo rĩ surgeon nĩ ekũrequire muscles ici cikorwo cirelaxĩte wega piũ ũndũ ekũhota kũgarũrania ciĩga ũrĩa ekwenda so hena ndawa tũhũthagĩra twagũtheca ĩyo ũgatuĩka paralyzed kabisa ndũngĩhota kũ breathe by yourself hĩndĩ ĩyo tũtikũhũthĩra mask ĩno nĩgetha tũhote gũkũ breathĩra wega hena tube ici tũhũthagĩra ciĩtagwo endotracheal tubes na nĩ kũrĩ ingĩ cikoragwo ciĩtagwo LMA icio rĩu nacio nĩ twĩkĩre through the mouth cithiĩ harĩa
widi pipe ine twameingiria nginya handu ta hau uguo ri tu connect na machine ino right tu connect uguo so rĩera rĩaku rĩothe rĩrĩgera handũ harĩkũ rĩera na ndawa and then machine ici ciothe cikorwo cithondeketwo cina ventilator actually no ngere kuthira machine ino ira na ICU setup no ũhũthĩre tondũ ĩno nĩ ventilator yayo right so wa connect mũrwaru neno gakabu gaka gako ya kũnyiga ya gũseal harĩa airway-inĩ tagwo trachea wa ka inflate gaka ũguo rĩ rĩu nĩ gaseal nĩguo kuo hatirĩ kĩndũ kĩngiuma nanja kĩingĩre mahũri-inĩ aca until the operation yaku rĩrĩkia nĩguo ũrĩka deflate ũkĩruta ona kũngĩkinya mũrwaru waku nĩ anaigua ruo hena signs tũroraga wa mbere heart rate ũngĩona mũrwaru etoro na ngoro no kũhũra rahũra higher rate than normal it means no kone nĩ anaigua ruo kũrĩa ngĩona mekũrĩra kona tumaitho nĩ tũraitĩka that tells you mũndũ ũcio ena ruo haya number 2 dawa ĩno rĩ harĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩcetetwo like no waheo dawa ya paralyze so you are paralyzed dawa ĩno nayo ndũkũhũthĩra nyingĩ you use a smaller volume of this tondũ hĩndĩ yothe muscles ni take care of it what you need to take care of is now the brain itself the brain it remain sedated all right so hena parameters iria turoraga tukona with this I'm good to go haya there is this continuous monitoring okay tayo machine ino isetetwo ri yago ne ko monitor blood pressure after every 5 minutes so and we are having that chart try to make chart all along haya oneno ya ko paralyze ri ni tu ikarite muno is around 30 minutes kugo ndagika ta icio cigithi guthira ukongerera dose ndagika ta icio cigithi guthira ukongerera dose so your patient remains calm hata ina this or that on operation ya diwega everything ya diwega but then murwaru ndanokira what happens ni operation kana ni dawa rimwe tutingiga ni operation to maundu ma operation ni ora observe haria right na hakiingisha na operation ni urona ona dawa ici nacio ri rimwe tora gugwatira hau kabereri ni kuringana na mundu atari atia kuri amwe makome very weak but niwenda kugeria your best wone kana mundu no hote kumuhe rucio rungi unfortunately systems ikarega like no kana tukebe tukugite atiri your systems ne system ya the kidney system the liver ngoro na thakame ona cio rimwe nĩ cithia cika give way nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya no ti kuga atĩ nĩ harĩa ndawa ciuma nyingĩ kana nĩ harĩa kuma atĩa rĩngĩ ngoro yenyewe nĩ ithiaga ĩkanoga kũringana na rĩrĩ tarĩu ũngĩrora ta arwaru aya makoragwo mena hypertension for so long umenye ngoro icio nĩ cikoragwo ciambia gũtuĩka compromised na nĩkĩo before atwarwo theatre nĩeragwo thiĩ wambe wĩkwo ECG na wĩkwo echo nĩgetha twassess ngoro tuone atĩrĩrĩ ndawa ĩno tondũ no ĩrĩ mĩhutia rĩ kũmĩhutia tondũ no igua nĩ sedate muscles ici ingĩ ona ngoro equally no ĩgũtuĩka depressed rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ will it be able to compensate that nĩkĩo mũndũ ekagwo echo nĩgetha twambe to establish atĩrĩrĩ ngoro ĩyo no ĩhote gũ sustain that extra load ĩkũheo okay turenda gucokia ngatho ni tondu agitio kiu gia gutwe kanya ni njui ni turugametie arwaru maigana na theatre ni tukorire booking ciho na ni njiguire watugwetera uria mwikaga bookings na mukandika mundu arwarite ku ni tugukuonie mwiroreri ugucio ciothe koguo turenda gucokia ngatho for that time na murathimo sana asante turirikanie kuria tungimukora guku Santa Mo Hospital twithini wa county ya Murang'a actually twire ingiriro ria Murang'a county umite na Nairobi
na umite na miene ugithii na Nairobi nitaithe twi mwisho turorete titaithe tukwiraga mbai we para ya Nyeri Embu Meru ugaigirwo kena tauni uria thibitari itagwo Santa Mo Hospital gutire mundu ta miwe umite na Nyeri na Murang'a na Kangema na kuria kungi uhitukagira gate ine ya thibitari ya Santa Mo kugo twi hau na hatire service tutaheanaga kugo andu mekaribu kuma kuri nurses o the watchman kuma haria murango-ini mundu wothe watutungata thiini wa nginyagia thiini wa thibitari no kuma kuri ndagitari Karanja orodu muno na nginya ndagitari ucio ngi Dr George na nginyagia Amos ni tondu wa kwirutira twina Timo twina Fantasy witu twina Lydia twina Albert twina Murugi andu othe tuteithanagia thiini wa timu ya ndagitari gutigira ati tabara ni cia gukinyira ithu turenda gucokia ngatho kiuria kirio kuria ri nikio tukarumiriria tugiuka hindi wengi nigetha ririkane twirana tukaro long life and hitarege other side effects kana complications yo horwegie kugonio maita maingĩ na kana mundu no icagure plus tugatukania na kiuria kiria ugukorwo urite thini wa 22488 niĩ njitagwo Wambui wa Muturi. God bless you. kuririkanie ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no tige gũcoka gwĩtigĩra thieta tondu nĩ waigua atĩrĩrĩ mũrimũ ũmwe rĩ ũkũrutwo na gũtahĩka ũrĩa ũngĩ ũkũrutwo na kũharwo ũrĩa ũngĩ na gũthuguma ũrĩa ũngĩ ũheo cindano ũrĩa ũngĩ ũheo ndawa no ũcio ũngĩ no ũrutirwo mwĩrĩ-inĩ. Bye bye, kwaheri. Thank you.